Ngetho nyingi na ni ndakena ota mutuo ni gugukora utwetereire tuthie na mbere na gukuruta maundu maingi muno megie ugima wa mwiri. Ritwa riakwa ni Helen Muthoni, tafarira no ino wendete, tafarira ya urigitani mukaru. Karibu sana, tuthie na mbere na kumenya maingi na mutarani Leo Ndegwa. Thengio ni guka o ringi muno mwaka ukauna turorete kuhingia miaka iri thiini wa tafarira ino na irio ici cirathira na mwana turageire muthenya ungi riu aundireire fiu riu turerete tuthiite riu kumuhe irio ni twanjirie kumuhe tafarira-ini hituku na no nginya tumuhe kiria kiagiriire no ni thutha wa kungithia mieri 6 atari kindu kingi na atari gwiciria ati iria ria ngamira ni riegega kuriria ria mundu na atari gwiciria ria ng'ombe ni rio riega ona atari gwiciria ria formula ni rio riega na ni njui kanaga by the way kiria kingenirie umuthi ri ni ati kana gaka gaitu ri ni kambiririe kugucia indo gakirehaga nginya hakuhi kanua-ini kina inegene gathakio niguo ukamenye maitho kana ni marakirumirira uria magiriire umwaririe na ni njui ni maundu maingi ni gugiko nginya andu angi magukiruruma muno kana magagikuma koguo macio no maundu makoragwo kuo thiini wakuo na tutanathie muno ri andu akuria gitugi tea factory arimi makugeithitie muno ni ndageithika fiu akuria kwa macani itugiti kuru ndathomeire gituge girls na ithe tugakorwo na gatuge gaitu gakuria thaya getagwo gituge tea factory ni mauma hande ndeuga gia gwitu nikio gi factory kianyu gitire kiria factory so ni mauma handu maguthomaga kwa nyina muteru wakihiuhi mageithike muno we uma kuo na ni njo ni mathomithirie uhoro wa urimi no twacoka twamera atiriri na merwo atiriri urimi uyu ri ono ngirima na bengi cikuhe mbeca na maheo kabona thikega ri hatari ugima mwega wa mwiri hatiri tihega ono ngithio tue macani wage kurora kana gakorongithia okoni gakuwe gathie gakiongaga kana kahe tension umenye ruru rwaku no rathio ukiruthukagia koguo andu matikariganirwo ni magitua macani ati mwana ni aramufata ni aramufatara na ni thengio ici ngeithi ndo ikaraga nacio no nginya cinginyire koguo ni ndageithika muno ngeithi ni cia kinya aria mugutumite Leo na ungenagia o handu wathie ni matigagira kiugo no muhaka ni ta kiria ni guthukathukwo utumite ona ni riu ndina tumistari tuiganona jiwe jigo kiugera ha ni ego muthenya uria ngeto handu kiungano ri na ndukanariganirwo kuria wega niki kuri icunjĩ ithatu cia kuria wega ukimere mbere ngetereria hau niwe tungigithie mwaka na tondu riu kamwira utwirite kuria wega niki ndaikarite mwaka na kindu ani ndingiendire mwiro kuria wega niki mutoi maundu maria twathomire no toguo turathie na mbere kuga aria twaugire ta riu haria twaugite uhoro wa ciana ati cirambiririo iria ria nyina ni riaga iron mundu ria wathomete na ithuĩ kuma kiambiriria ri aguoria mabuku make oguo ri ni aramenya nikio nginya kwaheanagwo curu wa guthambio kana nikuo kana kaheagwo kina nikio gekagwo 1 2 3 ni arahota gwika uguo na nikio turarimira nyana oguo kona nginya tugika uritu by the way aria metereire ithuĩ tugathoma uhoro wa uritu ugikorwo ndukambaniriria na ithuĩ kugitagata-ini ni ukora ni maikare oro hau ndukanorirwo ni tafarira ya urigitani mukaru o muthenya wa Jumatano tondu ni turorete gugutara uhoro wigie uritu waku kana ni kuongerera kana ni kunyihia ni kiuria ukoretwo kiuria Leo ihinda inene muno no ndangia kwirire uhoro wa kunyihia uritu atakwirite ni uramba kuria wega ucoke umenyekana kiu uraria ri ni kuhete uritu ria wagiriire kana ni urafatara kuongerera ni urafatara kuongerera ndugathie kweheria indo iria citangikuhe uritu nicio reherera ugatiga iria cingikuhe uritu ni ugacoka guthie kuona ni ndiriaga uru ndiaga wega balanced no nicio cirakurehera mathina mundu urandirikanitie njugite ati ndina kiro nyingi muthenya ungi mundu uranjirire atiriri we utuire ugaga nduri wa diet ni hakuria ni kuria kiria gioka ndiga kuria ni kwaga kindu kingi riu ndio
madirikane makaja no ukaria ciugo ciaku icio kiro ni cianjiriria na kiro ndajirie kuongerera wokario tutiratwara na wega ni gutheka ungikoe mukeni no ndari na to stress ni wikoraga kamwiri gaku gatire na kiria koguo tuirio turia tunini waria tugathie guteithia nyitete ciuria nyingi muno haha Rekia sentence yo. Nindambirikia no reke ngikwira wathie muingi-ini wakire muri kuga kiria icio tukugite ri mere mahande na rigatunda kamwe. Yes. Kana nyeni. Kana nyeni na ti nyeni ciothe. Handa itunda na nyeni. Cieri. Yes. Na ni iria citetiaga. Iria tugire ta riu ngirora kahurura ri gaikagio na kuu kiria-ini marigo-ini indo ta icio guo iria citetiaga handa mitunda iria yari ku ya tene na menye mitunda yo ndurabatara ati oro muthenya ogere hau akokirora ngaki irake Ngai arakimirathima ndurona andu a Murang'a ni marambiririe kwendia kuria makondofia bas yes waikaikara ukendia maikumi ukona kiria na angikorwo ni uriirwo ni maundu maingi thiini wa tabarire no tutikwiraga nduriirwo tondu no ukorwo kimona waigwa riuga kuguria page ugathie hare thiini wa Njata app ura download kuma Google Play Store ukatare subscribe kiumia kimwe ni ciringi 50 na guo mweri ni ciringi 100 tu na ni njui tondu ni umire thiini wa thimu yaku ungikona ni ya hangi kana rimwe ni yaga kuoya subscription uninstall iyo winayo kana umifute wikire ngejeru ndi gukurihia bata ni ukorwo na internet na ningi ukorwo wina mbia iria urenda gusubscribe nacio thiini wa account yaku ya M-Pesa. Ciuria ni mwatumire nyingi muno tabarira-ini hituku tukiremwo ni gucicokia ni undu wa matha no muthiri gicunji giki kia mbere ndenda twambe tucokie ciuria ciganona oka muira ni wiriga gutwira mwana agirwo kuheo attention irio tukiuga kuongithia mwana ni mitha ikara thikindiria mathikindiria tiga kurikananga kwina cairi kundu kaigire cairi ko kimenyaga ni urathi kuongithia na gitumi kiu twina counseling psychologist nerea meroraga uhoro wa meciria tukorwo kuo muno kanjura wanyite netagote kanjura kansura ni kanjura okay ndukandware githungu kirathi gia githungu kugo no nginya turimenya fata mukiu no ataririo rohanini fata wa kuhe mwana ucio attention riria munini na ni tukorwo tukirikiria icio oro haha ona twathiathia reke tucokie ciuria ciganona na ciokire nyingi muno James kuma Nyeri Geithika augite monaga na wife na ni njui murerorerwo na wife muthenya wa muthi mtoto akikataa kukula na anyonye sana anasaidika gokuringana ni age riko tondu haria kiambiriria-ini tugire kiria giatuma tuhe mwana irio ri after 6 months ri ti ati iria ni ria gahinya aca ti ati we mutumia ni wanyihia iria aca kiria kiagire ni nyamu itagwo iron na iron ni no ri niyo mwana uyu uronga muno akaga kuria ri ni wakwaga and especially kuma mieri 6 kwambata kana kau kiro ciako ni karithiaga wega nyuma yake kuria maguta-ini ni sawa fetru ni warikana ngari iyo iri na fetru koguo kiro ciake ni ciguthie wega no haria hana kuangalia mbere ri iron ndagukorwo nayo na iron ungirora mafuku-ini maitu ri tugire rambiriria guteithia mwana uyu na njira iriku ati ni nginya brain capacity rathie kihinguraga ati niwe kuaga riera koguo riera kuhingura miri kana kariraga nigetha kambe kagucie riera okay na gaka maundu mahinguke hindi ndamenya aya tukia kagia kurarega kona mathina maingi muno ma respiratory problems ni healthy ka haria gakunja kafuga kaginya hakuhe gakunyo nigetha karire kagia kurarega mathina maingi koguo ri ni kuga atiriri ni akinya mieri 6 na kiongo giari githondeke wega nyina ni arire wega haria mieri ya mbere 3 iria tuga nginya ya brain no kana gakari gatiri na kindu gia gukua riera gutwarira brain na ciiga iria ingi koguo ciiga ni cigukorwo ciri na thina wa development na niho turauga ni aringiririo mieri 6 kana tuonire gakiria o iciko igiri kana 3 na iciko ici 3 uragaria gucaria kiria kina iron nyingi na niho tugire no uthie serious ni ta bebe miere mihia ni cire na tukirora analysis iria twekire nawe haha ri ni tuonire bebe yo ri na iron thiini wayo ungiaga uguo ri no we kindu ta spinach na tondu kana gaka ndwambiriirie nginya gukakarangira na kiri spinach tuonire riria wa mi boil
kumicamura hanini ri uga separate mai na nyeni yo nyenewe ri tuonire iron ni water soluble ndiuraga na mai no nyamu iria ithukagia iron ri thiini wa spinach ni uraga na mai koguo ni ukuhota kwamukira kiwango kiganona koguo kana kau gatararia make sure tuirio tu kararia tunini they are rich in iron. Daktari Rio ni Benjamin Kumarogai mbona kuna chat ya boys na girls kando ni chat ile twaroraga ya uria mwana arakura kuringana na uraihu na mieri kuringana na kilo na mieri tukwambiria na haria ngemi ciari ithano cia mwanake asa cia mwanake ciari ithano icingi ciari ithatu inya tugoka uguo ati mwanake afomagi maso nyingi nimo masculine nio maso ari naguo muiki na muscles ni ndito ni cibataraga gia irio nyingaingi ti undu umwe na muiretu uri urathondeka maguta na mwiri wa muiretu koragwo na maguta maingi kuri maso niona ni ndikaceki uguo hana no ngoro tukiwi undu umwe nawe ni undu wake ni gukorwo mwiri wa muthuri kana wa mundurumeri ukoragwo na nyama nyingi kuri maguta sawa sawa ucio niguo undurume koguo nginyagia ona muciiri nyinyo na baba ni uriaga irio nyingi kuri mami no guthia ni iria ndakwira divinity cia creation atiriri ni kinyama giki ni kirabata irio nyingi kuri kuri maguta kana Aheagwo tunini agakuhuna agetingi automatically gitwika ikiragirwo nyingi orori mutige gutwika koguo ri hari graphs icio ri tumundu tutikoragwo tugitwarana tondu mwe ni athondeka maguta na tugioka nginya urito-ini ni tukona atiriri mundu uria wi bodybuilder agikona urito mukiru ri ti undu mwe na uria wina maguta nitwanyita ni tofauti hari ungi nake uraturitie mwana angiheo irio ena wiki igiri consequences ni iriku washira kuma na ikuru na roria no agie diabetes type 1 consequence ya kuhe mwana kiambiriria tene ni atiriri tugire organs cia mwana uyu citire cirafomeka na organ iria ndito muno na cibataragwo thiini wa mirire ri ya mbere ni ini riake ritire rathondekeka koguo ri na nikio wonaga mwana uria onambiriria kuonga ungiakumuhe iria wega ri aingi ni matendagi gukorwo na nyamu ciake yero nyamu iria ikrehagwo ni bilirubin ni kuga ini riake ritire rirafomeka fiu na tukiuga mwana uyu ri angihana uguo ri thiku igiriri kana ithatu ri ugiko citiguthie na mbere ri ni wega kumutwara thibita no amwe ni macenja ni macenjagia igatuika ni ya develop koguo mwana uyu to no akimuhe irio ri ini rikiri haria oekori orenyewe nginya karia rironga karia gathondekerere fiu gatire ritirahota kugathia wega ri what about irio icio wakahe wa keri tugika analysis haha ya iria ria nyina na ria na icio igiri kuri ndo tuonire citari completely na ndungithondeka nginya andu a formula matiri mahota ya mbere yari ki nyamu iria taugirie uhoro wa nda na gasi na uhoro wa gukorwo ati bacteria cia nda ciriho sawa na twametire hormone etagwo motilin atirie teithagiriria mwana uyu ndakagie na mathina mada ukuthondeka naki ndigura duka-ini woka kuri immunity ndurithio gura tunyamu twa immunity wekire irio-ini riuma iyo no nginya ria ng'ombe ritire immunity sawa woka hari issues cia amounts tari issues cia zinc sodium ni twarori horo wa higo ati higo cia mwana uyu citiri ciambiriria gwika atia gwakika na nikio mwana atambagirio na cumbi ati ni no ambiria gwikira irio ciake cumbi aca ni kuga atia higo ciake cira thondekeka uritu no ukire to ni umuhombotereirie nona gaka twagabiria na ciko igiri we wiciririe riu ni kuria na twana tukambiria nginya kurira kona irio no kurira tutatu uguo koguo no akorwo na agithie to overweight iria ngirehe cukari na ngirehe mathina maria mangi na hangikorwo hena mundu urarigwo uhoro uyu wothe umanite na kukimya kihituku ni twakorwo tukirora uhoro wa kwambiriria kuhe mwana irio na tukiuga ambiriria na kindu ta ucuru na tugithoma gabuku karia uthiaga ukandikirwo kiro cia mwana wewe nyina wa mwana gabuku kau ni gakwirite niki wagirwo kwambiriria nakio mieri ni iriku wagirwo kumuhe ki no kumuhe na muigana atia na nikio makiuretie ciuria nyingi muno hari woritie
mwana agirirwo kuheo maguta ma thamaki ena mieri igana. Okay, maguta ma thamaki ririkana kuria wega kia keri niria keri ya gatatu ria mirimu gia keri definition ya keri ni kuria na muoroto na niho twamoririe atiri we wa muhe ituta oh kuria wega niki yes tukacokera kuria wega ni riria uraria uria acushu wa cushu mariaga iyo yari ungai kana ni umenyarare kana ni uhane atia that's the right thing na tukiuga niwe tumaga Masai marie nyama na matirwaraga red maria red meat na matirwaraga cancer kuria gwa keri ni kuria na muoroto ndaria niki toni ndutire wira kuria na ndunaruta wira rukanyitwo ni kirumi gia Paulo 2 Thessalonians 3:10 kondo naruta wira nikia ni kwandike ndukanarie kondo naruta wira okay toguo wa gatatu iyo ya keri ri ondirikane ngumera umuthi uhoro wa kura irio cia ciana tuithe tucie ciana ine ha ni tukuga ciana ni ciekirirwo indo kuri tuindo tukuga nake mundu mugima ageciria ni ciakio nake mathini ni kwa kuria na na muoroto ria gatatu ni kuria riria uri na mirimu fulani ati ndari ogwo tondu na cukari no tiguo kwagiri ndari ogwo tondu ndi murito tiguo kwagirire ndari ogwo tondu wa pressure tiguo kwagirire kweheria cumbi thini wa irio ciaku ti wega no hari mundu wa pressure ni kuria we okay riu kimutaririe niki gigutuma ahe mwana indo ta maguta ma thamaki na kumuhe stage iriko muoroto ni atiriri mwana uyu maike macio mabairia wania na muoroto wake ri ni guthondekerera meciria capacity ya mwana uyu meciria wake ri ni guthondekerera immunity ya mwana uyu wa gatatu ri ni kugiria inflammation kana morwari tofauti mauibo tutatu ogwo kogwo mwana uyu ri amwambiriria mikuma fa 1 year ginya 5 years ni ho akoragwo na effect iria nene hindi ri uramuhe maguta ma thamaki kogwo ngikoga kundukaheaga ni wega gukahe tuga maguta ma thamaki niki makoragwo na nyamu itagwo omega 3 na maingi ma monge marora ni makona vitamin A vitamin E toguo okay aya niki kingituma mwana arege kuonga unless forced no githirio na hinya na akarira ona nyondo kit from murugaru kina gofu okay meona akaugiriria wa mbere Kate ni kuga atiriri no wiyuria atiriri mwana uyu Kate gwiciria wari kuo tukirgarura ngingo tagura ngingo yaku cokio merie mata no uhote gucoke raigwa no uga ndungigeria what about kana o positioning ya nyina ya nyondo yake yari njururi okay kana kau gakeigwa ruo gagikona discomfort gakiongari gatingienda gucoka ho ringi kariririkanaga niko rigagaruboka handu hau gathie kuongongo wa keri oiko gathire gakigucia gaikorwo hatiri kindu ri karagithie kugira ki nigate mwihoko hatiri riu ndiragika atia na mwana riu tondu nyina ni arikinya handu agiiria ri akuhe mwihoko atia riu tiho riu thina okiri ati kana gaka ri nigateire kina maundu maingi muno marekareka ririkanaga oka kundu kweru nikarenda kuona uyu niguo muti haiya ino ni ngui rugarugaga kogwo kaina tondu tuingi ko gatingitindaga gipay attention to kaundu kau kanini urenda geke yes kogwo ri ungikoni niguo kwa kagukiri na nikaregete fiuri tugiri ucio tiguo muico uguo tiguo kuga wambiririe kumbe irio kama iria riaku muhe na munyonyi ona gutuika tiguo wagiriru no ikaroki muigagira nyondo ya yes tondu tiri ararega ni nyondo ararega again igikorwo nyondo yake ndiri na nipple kure makona flat oiko ndiri again kati gukona ni karagieka ona we ndungicoka ho gutinda ukigia na ungikona tuthina na nikio turera tafadhali thie thibitari uguthomithio maundu maya tete ni maundu meru ndiramuhe no thibitari waheo mwana ni fataire mundu aheo mwana athia aumiriirie kau kangi ndathia ha nutrition na akiri fatoriko aragithie gwika atia na ageciria rigaka ni gagatatu kuongithia rithi to kuigirira it is really na maundu maingi iguru ya yite kuona hihi mundu kana murata kana ona mundu wa hakuhi agite mwana ngakora magithomithio njikaraga hau tari ona ni ta ndeta ndateithika
Niguo thikiriria hari mundu ngi nake aroiga atiriri mtoto wangu ako na 4 months no ena kilo 4.92 grams darathie kioro wega na naka hadi 2 weeks na akienda choo ni choo ngumu. Ni kwa nini woi magaka kena thina ni iyo ri thina ri ngiuga munene hari mirire ni ati mwana uyu ni arathie kuonga no onga ri ndaramukira ria kuigana ucio ni undu umwe wa keri uramuhe o gacunji kanini ka iria na niko tuga ndaronga ria kuigana wa gatatu ni kuga atiriri aguthie kugucia ri ndarakinyeria maguta maria me muico-ini nigetha mateithie mwana uyu ndakomirwo ni kioro ni tuge mwana uyu ni dehydrated aingi twana turongithio tumagirwo ni kioro ni dehydration kana ni atukanirio irio ungimutukaniria iria ria kuongana indo ingi no rikona tumathina ta macio twa nda twa kuumirwo tundu tatu but mostly ni dehydration ongithia maita maingi ni ongefio nyonya kabisa kiuria giakwa na kilo ciake still ni ciguthie riwe wega ciguthithite wega hena ciuria nyingi muno haha uraheo kilo no kerwo kilo cirathio mweri muna icio twahota kuremwo ni gucokia tondu ni watutariirie na graph iriho kafuku uri onako na kafuku kau ni gagutariirie wega ndiracokia ndaheirwo bio nega huthira gakwa geko kafuku inako na ni gugutariirie wega rora graph ya kuria irathira ungiona igithira kuria gutari kuo kuu gutari kwa white nutritionist makirikuo o thibitari yothe itago kia nutritionist na yaga mutiwe mathegi maandikwo nginya dispensary ini ni mwehurira ndebe kiuriga kwa kwende gokamwira tuikeirie mwana arutagwo nja gotariwa akinyia thiku cigana na ni matha mariku mega mariwa riu ria vitamin D ahota kwita riko ni vitamin D ahota gutuma ndi mwire tha ithatu kiuria gia gatatu akanyitithania arutagwo ndagika cigana ndatuika specific muno karibu ndi mwire tha ithatu na 22 yakira rione ndiracenjia position rigana arathia riera ni kiuria kiega ati mwana angiaga guotithio tucoke okuria mabuku-ini calcium ni ithondekaga mahindi no ungikota rina riua nirio rikuheaga vitamin D ndungithondeka mahindi maku koguo twana tutu ni ukoraga twana tu twathondeka mbogori etagwo mbogori kana ni twahocoka twagia mbogoro ni basho na mbogoro whichever ni ati calcium yake mahindi make matire na hinya kurugamia uritu wake wakeri ni ati kana kari ni kambiriria mathina ma calcium throughout na vitamin D tukiona ni weri na ngothi ni weri na thyroid ni weri na tundu tungi tuingi na koguo ri mwana wothe ni abataire kana uragaciarirwo utagukenda kana kahana atia kaumie nja no rakaumia kiroko riwa karikorio karega kiroko karega gatari kahiu na gatari otori ororaga irio ciaku na maana kiria ri nako kana no taguo ati nduragatwara riwa ria thaa thita nduraga sina nginya kaire ati woyaga ifuri acha na again haria hwaine-ini ri thaa 10 rira gutari karuhuho ri thaa ni thaa 9:10 ri nako gatiwa kau ni kega toguo guo ni undu wa mahindi agerirwo kurutwo ena thiko cigana kana ihinda rigana atia haria kuringana na kiria ri no ambiriria kuma ona mieri kuma mbere ya mieri 6 as long as ni urakanyitana ni ramufu na kori dina koja ona kokahuhie riera ona kahuhie riera ri umenyerere inywe mwiraikara Nairobi uri broti itari na handu uri broti ya gatatu na nyumba yanyu ni ya gorofa 10 na iwe ngiruganiririe nacio no sharia kabaume na kona kuria jatiga ukakunegendera madam ati ni aumirie mwana no no amugitira maundu-ini mamwe maiki akigire iria ria cai kiroko ri ni athie nako na ikaikare na hauja kototerio otherwise agagwika uguo ri tamakano agathi thibitari ni ndwa uhoro wa mahindi na kwaga mwana kugia na hinya atwarwo therapy kiu ni kiuria kiega muno na ici no imwe iria tukuhota gucokia ni tuguthii tugicokagia ingi o tugitwarithagia tabarira no ndagika-ini no twitikire hanini twambe tuikirie ona twacokereria ni tugucokereria na psychologist nego kwira no ugo toga
twacokereria ni gikeno nikio ndina kio kingi guku studio muthenya wa muthi guciro nawe ni uraigua tondu maundu maria turaririria muthenya wa muthi ni makuguna muno makiria ati kuga thiko ici ingi tutikorwo tugikuguna no muthi no nginya tutigirire biu no wagunika muno makiria ni ngukwirite ndina mugeni ungi wa mwanya na ndakwira ni ngukwira no wana twacokereria ni counseling psychologist kiugo kiu ni giatiga kia ndanga Faith karibu sana. Thank you. Ate mwitagwo counseling psychologist. Oh. Oh. Na gikahutha muno. Kiu ni kindu kihuthu muno. Okay. Counseling psychologist. Ogo ni kuga ni mutarani. Ni mutarani wa maundu motoro, maundu maria andu maragerera, uhoro wa uturo na also things to do with mental processes. Maundu ma meciria. Na behavior. Uria andu ni ke behavior, uria behavior. Neto akonyitari. Tika gogo tikaga na here. Aliki tuma tutigwire mitugo tugwiraga kwiciria ndikiria njega mulero. Na baile nero agira tafarira eno yo rigitani mukari kugo ndore mugeni na njata no ari utere wakorwo mwena uyu ungi. Karibu sana. Thank you so much. Nijo tukirikia tafarira no ni gutwira ni haha hitanire. Kuboge tira ni hahau nike giathire uru niguo tukorwo tugika maundu ma wonaga tugika rimwe haha na Irio. Karibu sana no ambe ogeithie mwiroreri witu kugerera kamera iria no kimwire ni atia ringi ugikaga na mucemanagia ku. Hari maritwa jetogo Faith wagaki wa Mathenge na nie ndi counseling psychologist and also a mental health advocate. Ne dutaga wira na different organizations in counseling and helping people deal with what they've been through. Na mudoge corona thina ni atuonaga. We've started support groups. We also started support group in the University of Nairobi. It has been running since last year. Ni hahegesha ni twajiria support group ni andu gukaga hamwe na andu magashia maundu maria marathi na mbere tondu uyu ni uturo na maundu mothe matithiaga nywe mundu ni ahengekaga agikorwo ri cukuru uria uraiguana na andu in relationships aciari undu wahitukiire hihi ni wageire na loss ya muciari kana murata na rimwe mundu akona ari undu wa hinya muno guthi na mbere na uturo na no ni tuteithagia mundu na tugaguteithia ku face undu ucio na tukamenya atiriri niki ungika nigetha uthie na mbere no uturo na ukorwo ri productive na maundu maria ukoretwo ugika na waingiriro haria hagireire tondu thiko ici ni turona maundu maingi muno ma andu ona gukinya kwiruta moyo mundu ucio riciria riu hihi ritikoragwo riria thiko igiri kana kaundu kau gati muingiraga mugimoro uguo no korwo mundu uyu o haria gitina haria Rio atwirire ri ni ho thina wanjiritie hari na gathina na undu mwana tuma ngwitigire ndio kana urona ngithio nikumenya ati inyu no murore mundu uguo no menye mundu he handu no haria tangiumukania no he no ndu Nima nimuhotaga kumenya ungirora Rio uguo ni kumenya kumurora uguo ndingimenya no ndingikara nake ri kuri behavior cinginjira ai hena gatithio haha nyagoire kiongo ikihutio no ndingikara nawe na nguthikiririe uria uraria kana uria ura behave no nyone haha kuri kaundu tungika na tungimuteithia Kiuria kimwe personal. Inywe ni mugiragira maundu macio inywe ene. O inywe atarania aya. Tondu we also humans. Mundu ni mundu ona ithu kuri mundu tugeragira no kuri undu twitaga debriefing. Ona ni o hari mweri kuri mundu fatire guthie kuona. Yes. Mundu taga nake wira. Asha ona riu uguthie kundu utoeke. No thie mundu tutaga nake wira kana no thie kuri mundu ungi. Na ni good ta andu aria tutaga na wira counseling psychologist wenzangu ni tunyitana na tukaikara thi na tukaria ni kuri undu ndiragerera tondu ona rimwe no korwo uri wira muthenya mugima na wiritwo mathina na mandu ona yo kaigwa man ni ndirenda guthie kwira mundu na kumwira ati case teno ri ni ndiraigwa editohire muno na no na waria undu ucio ni gukuma cianda-ini ni gukuhuthira ni wega kumenya na inyu muri andu kwire mwe tumuroraga gutwira ndagitari no wale Rio ona Rio no ake kuria wega
na nitwiraga gokoria kana wathie mukawa ni uragi mundu ni akurora guko utirio ngamba gwiko na ni waru cie thani karigwo katho no gacoka ngamwira andu akimenya nie ni kauritu ndiracaria kari Getetera wewe handu hega riu we haha niguo ututare tondu nitwiraga kwari uhoro wigie mwana kuma haria kihumo kuma haria aciarwo mathaa ithaa kuma maumanwo na nyina ati ndugu ya mwana na muciari ucio yanjagia hau na hangiaga ni agakorwo na gatithio agikura riu no twende twambiririe hau tondu kuri ingi nginya maroragia ndi wa CS ndiahotire kuonana na mwana wakwa na ihenya ndonanie nake thutha wa mathaa mana matandatu na kuguo ndareheirwo mwana hwaini tutare ikinya go ikinya ndugu ino kwambiriria haria kihumo yes tugaga mwana ni kuma age ya 0 to years kuma aciarwo ginya ari wa miaka 11 tondu kuma 11 12 ni puberty teenager na nema kuma miakeo 0 years ginya ari munene uduria onire environment area akurire uria areirio kiria aheirwo na kiria aimirwo gikumo affect even in the later stages taru nego explain uhoro wa mwana gukura na environment in 4 stages na in every stage kuri virtue mundu aranaga tabere ni hope yoturo ugakorwa ati no nyende kuona rucio na ndina will ya kuona rucio kana ona guthie na mbere no turo kugena mwihoko wakwa na riu nitukuona mwana agemis virtue emwe tiate ndakamegia ever no a miss emwe haha tukianjiriria but later in life no ria situation iria gukorwo nacio na kuria gukorwo akurire ri no amegie no ni tuonaga kuri andu mahitukiire maundu maritu muno and such that ginya manene hani makwa affect uria mara behave uria mara hota go cope na stressful life situations psychosocial crisis iria shirama kora tondu otoria njugire uyu ni uturo no nawe here ni gutiri uria turwa gukoragwo ri nywe ai emurita so toka jana stage ya mbere ni horo wa trust na mistrust riria mwana aciarwo no uyu mwana agiinaga kuma hari nyina mwana aciarwo uria ukumwongithia uria ukumuheirio uria ukumwariria of course mwana ndangihota gukwariria but your facial expressions uria ukumurora tone of variation yaku ucio ni undu uregistaga hari mwana unconsciously kugo ngikanyita ukanyire wajie gukanyira of course ni akugia na kiao oyo ndamurutire nako so undu tocio ni kumu affect forever undu ta kido self esteem ya mwana yajagiriria hau ari wa miaka noti aiko wa mother urenda kuga kana kare ithe okaga anegenete ni hindi gaciarwo ndirona katari gakwa no ecirie ndire na hope muturire-ini ka ndire na mwana ucio ni akugia na guoya na assumption yake agukorwa atiri angikorwo haha ndereirwo hahiana uri what about the world outside what about shukuru area gothie na ti andu aitu na ti andu ndereirwo nao so ni akona assumption that world is such a dangerous place na hihi ti handu hangeikarika tikondo safe tikondo kwega oi ona die na hope ya kuona rucio tondu angikorwo ndokira na kindu kia mbere ndaigwa ni muciari kuguthukira ndokira ndarira daipa ina mathumo na mami araikara mathaa mere guka kunjoari nigukenera muturiro cio kweli of course gwajia kuigwata haha ti handu fataire gukorwo ho uyu ti haha ti handu ndigienda gukorwo na assumption yo iguthie na mwana ginya neneha ni agukinya thie cukuru na thie gukorwo na friendships kuja na maundu maingi na maingi so ni agukorwo na guoya wow ne wagweta uhoro wegi trust hari akiambiriria-ini niho tukoragwo tukibuildira trust yaku na muciari kana ya mwana ucio gukura ena ni arehoka andu ona aria mamukuhiriirie ririkana no tutumire kiurie kuri 0701171717 nigugeria fiu ngangane nacio o tugithia na mbere na kumenya maingi kuma gwi Faith
no mwihoko mwana amenyaga no trust mwana amenyaga haria kuma kiambiriria kana ni maundu mariku mangi athomaga stage iyo ya mieri iyo kana mathaa mau ya stage iyo ya watwira Ediana stage the stages rĩu gwajire na stage ya 0 to 2 years also mwana ucio ri hakoragwo na psychosocial crisis in which it can be a positive na a negative. So positive niyo ni ako gain trust na ni agukona mwihoko wa turo ni agukenera aciari yake na maundu maingi muno. But also on the other side when mistrust yokiteri mwana ucio ni okona life frustrations maybe later not that yes kali haugakira ni gakoigwa kali frustrated but this no yoneke and especially the teenage years around 14-15 maundu macio ni meyumagiragia riu na makoneka maybe behavior mwana ucio ni akorwa ni ajiria rebellious no na arira andu magithie drugs ine todo one life and a frustration na hii uri anyina amutreat from the word go ndangihota guthie ere nyina no na mentality ya mwana akorirwo ni kuma miaka 0 agikura ne okoro ni negative ona dakahota gukorwo ati ndina thina thie njaririe muciari wako reke njuri etiriri haha turari uhoro wa 0 to 2 years mwana uyu ndari arahota kwira nyina ni ati araigwa niki arenda ona maundu metheini mwana ucio angicoka acenjerio attention iria araheagwo ringi nyina matie ndaramuheaga attention iria turari uhoro wayo acoke agikura ni acenjerio nionio wendo nionio guthikiririo ni aheo time no acenjie yes kana undu ucio uri otheini no acenjie with time you just have to kumuhe time na dokamu give up on mwana just be there and muonia ona okoro diari hindi yo ri thaici ndi haha na we nodu ndi haha na tugukorwo turi hamwe in whatever urathira through ndorie kiuria kiu niguo muciari uria uraigwa maundu ekaga hau kabere ndakuge mwana wako ni akihitanire gia biu hau tutingicoka Rio mwana uyu akuonania dalili ta iriku ari haria gakenge-ini mieri-ini yo turaria wakonje kumuhe irio tatu hetu maundu meri matatu ni mariko nyina angika akorwo akininira mwana uyu trust na mwana ucio nake akuonania dalili iriku cia kuonania ni arani attention yes ya mbere ni twathomire ati tukiuga ati kana gaka riria gaciarwo uguo ri ni gakona sense cia minungo na ki ko ni gaikaraga gaicaragia nginya nyondo kuria iri tuicoka tugiuka stage ingi tukiuga ati kana gaka ri tugatira kwariria ri na niho tugianaga na atumia aria meciragia matiri na iria ria kuigana weciririe niwe weciririe na kiongo no kana katire gakwira ati ni ndina huna koguo kana gaka ri ririkana itogiria ati sign ya mbere ati ni ndrenda kuonga ni kanua ni kiara niko tindaga kihogia kiongo ya gatatu ri kona macio mothe hatikiriri no kuriraga gwika ate gakurira ko ni kuga ate kana gathira maundu macio mothe ri kareciria ate mutumia ayo ndahatire anyway no ko eri mild no ni trona togu ugari toko kana kana kwambiria kuri register the other thing ukiongithia tukiuga atia na ni agweta haha ati nginya ukiongithia ri ungenda kuria kana gaku trust atia kana attention ati ni murarorana na kana kautarora by the way ukiongithia ithe wa mwana tarora na nikio mutangihanana na nyina mwana at all tugatindio gitegerera attention ya kana tondu ya mbere tigakurwira wa mire kuraya gwetira gathuri tukimahe seminar tika kukuraga karate nyina ni aheo kama 50 we waga kwaku gwathukire tene koguo ri ha nyina araherwo niki ati kana gaka gakionga nyina ni maroraga naga maitho na kana kau ni kambiria ku register okay harina attention iriho twakinya guka kwambiriria irio ri ayu the kind ya mutumia wedu nduhutagia mwana neke meidia kiatia yo ya gaka ni muheire irio urenda kuonia kana trust you gucoka kuri ati kana gaka no kagie thina gathiga kere na ni turona maundu macio magithie na mbere na kuhanika ati thina ndikwariria mami kabathi gacarie mundu na kundi mwire mathina makwa thina ucio aumire ku haria ona kuria kiambiriria-ini tondu gaka ari ni konirie ati nginya imagine tabia mbaya si ugwana
ati ne ahiukero ati burathie shopping no ngiko wikaga go sorry ogiko ndakuona ati urathie shopping no ri ogukuire mwana no tiwe na ni waku nioneanire kana gathie we okay ha wage na ga chance ga kumuonia attention ri tondu tukiri mawira ri ikara nako reke kana kauga tuwe niwe mahinda mau manini muraikara manini reke kana gaka kambirie gukuririra ugithie ka ungikona kana gatia gikurira ugithie ri ne kara maanisha hau ati connection irathie ati garagwira bae gaka ni sawa ne kara menyire kuga bae igakone ni anishi plus tukiambiriria kumuhe irio ri ririkana ukiambiriria gutuma ati no hindi wa mwambiriria mieri 6 na we urenda kumuhe iciko 10 no gatagako ni gacigana ni kaigiri imagine niko gatesa uragekatia uragatesa ni kahora na no gukoro faith no ongerere hau mwana uyu wa mieri ino turanjia kuhe irio ri riu haha ona niho mwina interaction muno na mwana tondu hari hangiri no mukiongana no ugu muronana kana ringi ukimucenjia muno na ciana ikoragwo toro igitirifu kiu kia mbere mieri yo ya mbere no haha anjia riu ona kugeria kunyita indo gwika atia hau ni arabatara attention muno tatwire agiaga attention ni yo ri ni maundu mariku mangihitana hihi kana gakora tungi ni gathie kunyita gikombe gakaguthukirwo tigana kiu ugwe ya kwanja riu ni akunyitire na giko na we haririo rathie we maundu ta macio no that takes us to the next stage iria itago autonomy versus shame na doubt riu mwana ari wa miaka iri kana miaka iri tu miaka na ri ni ajia kuikira tu maundu ni ukuona riu mwana udarekirwo na fe riu ni aretwara kahinda na ni arenda kuyoha kiratu ni arenda kuihe irio no we tondu hii urenda kumuhe irio na haraka uthie kuri oriri handu o wikire tu iyo gabakuri umuigire hau ri we urenda kumuhe uthie na wamuigira hau akeitiriria na handu ha ukamuoya giciko kega ukamuikiria kanwa ukamuonia uria mundu ariaga we ni kumucamura ndutige goita hiara ita carpet-ini riu no kuhura carpet ino mwana ucio ni agwitigira mwana ucio agwitigira riu kuhandle my own problems mwana ucio ni akuigwa tiri I don't have the ability gwikira tu maundu tumwe mwana ucio riu ni thugumira hado ha ukamuonia ati potty training that age ni kora na potty training mwana ucio ru no uria ngugite no ajia kwa ni watiga kumwikira na face so ni wajia kumuonia ati ri potty no ru mwana ucio no mwana akariganirwo ndoka ndaikaira potty ni ndutaga mugutho au kagaikaira mugutho akapu we woka hado home mama umejaribu lakini ulisahau uliganirwo kuruta we ni kumuguthukira na kumira we nawe ke uliganirwo ndikwirire so mwana ucio agukura ena gweya wa kwikira ginya tu tondu tonini afatire gukorwo akiikira riu ona kare au mana confidence no rume wa gwika ni wani no rume ucio no auraga na undu ucio no uthie ukurite ungiaga gucenjia no nitoga wewe nyino ungicenjia na hau nitukuingira ginya hairetu wa wira tondu ona aya tutigagira ona makienda guo ni mwana kuri angi nao matendekaga matakoragwo mariega ndio kana twina mahinda maiganu no uria tugwika tukwamba guikiria ririkana kiuria giaku ingihota gwithoma no utume kuri 0701 17 17 17 nitugucokereria na nitwacokereria turathi na mbere na gutarwo ni mutarani counseling psychologist Faith Mathenge riu ni njugire ritwa riu wega ikindu kiroka kina S na C na H na ST muico nitugianaga na unfortunately maritwa maingi ma tafarire no mena maritwa mau nitwakinya haria ha mwana na nitwamenya haria munini riu kwanja ejio no watwira hau neho riu crucial haria mwana umenye toddler ni hindi makao makiregister maundu maingi na oho no mariganirwo kugo ungimutiriti wega turathi tugikururagira hau niguo angikorwo hari undu wikaga na ni uraigua Faith agitariria na no affect mwana waku no ucenjie na mwana ucio akore mundu wina confidence nituthie na mbere riu tumenyete uhoro wigi trust no watwira uhoro wigi kwaga confidence kwaga kwitikia tondu ni umuguthukiire tondu ni umuimire confidence yo kwendaga kuma kuri we ni ageria kaundu ni eka ni ahitia na haha niho arathomera maundu maingi ni mariku mangihitana kana mangiagirira hau
how her autonomy versus shame and doubt tutikurikije tukauga yes tugire ino psychosocial crisis in a positive na negative why encourage mwana uyu kuoha kiratu akoha kombo ukamuonia wegari mwana ucio ni akoraga ena confidence ya ginya tondu tonini digikira muciari nake wakode mwana na amunegenera na amuguthukira ni uraiteirio carpetini no kuhura ni ureka no gwika uguo mwana ucio akoraga ena doubt na ari na ginya na shame ya kwanjiria undu atarieka before tondu angikorwo undu uyu anjiriria ni wa munegenera ri niki kingituma eke undu ungi tondu ni araigwa atiri ona deko undu uyu hitie ri ni ukodemo gukodemo gwikira tari opposite ni ndaciikirire uanga ginya ukimenyera Ngiona tari guciikiragwo no so ni tumaundu turia mwanagirirwo kuheo mutisha kwiro ni wageria no kamuonia ati ni wageria no gwikagwo mundu ndariaga irio na kuona na guku ariaga nago na guku nigetha ndugaite so mwana ucio ni agukorwo na doubt in themselves na ndagota gukorwo na ena iyo ginya courage gwika kaundu kangi hari mundu orie kiuria kiega muno kamirario ongerera buthiri tano eko bagada makatire ati mwana we waku no amuthomithia na hinya muno na athie atuo manager eka interview wega no aigirirwo gitiini kia manager no ni arikinya andu akeyuria no nguhota kwiyuria ciuria kana kuona tatakinyanire na koguo ri ndari hota gutwari guthike guthongithia mbere ka guko ari na innovations itondu riri kana kamundu gaka ri nikathire guthondeka ngari ya kiria iria cia micakwe waka ni guthakora na iria ingi naki kumbe guthondeka kuria confidence iyo ingikamuteithia guthondeka ndege no na tori urageria guthondeka ndege yes I've seen ati mundu cio no arageria ati urumi ucio aurutire haria gwiciria no ara no atwire na ni kwenkarijwo eko gacoka ngona mundu uria ungitwiraga witagwo Niro uria wari neurosurgeon uria munene fiu Ben Carson tamaka kimundu gikiari gitororeku fiu no ni undu wa kwencourage uri tuikanio good nikyo turathi na mbere na gutarwo he mundu orie tiriri mwana wakwa ena miaka 3 na akurire kundu kwina ngari na riu angeigwa ya ruruma no arire muthenya mugima ni hahu niki gitumi mutheni kuma Kirinyaga akurire kundu kwina ngari mirurumo nginya umuthi ati angeigwa ena miaka 3 na nginya angeigwa ngari nginya na miaka 3 ni akurira fiu mauno maundu mamwe maria register hindio. Okay, so ucio mwana diulia tungimwika no one thing ni kuoneka ena symptom yake ndutiraga PTSD, post traumatic stress tondu ni kuonania hindio aigwa mirurumo yo ya ngari ri it was stressful hari mwana ucio na nuona ni register mind yake ginya thaici irioho so me I would advise otware mwana ucio kindu gitagwo therapy mwana twacio therapy iria mathiaga ikoragwo mostly iri art na rimwe no tuke kindu gitagwo systematic desensitization mwana ucio atwaro handu hena indo ciraruruma ginya ondo omume woyo cio omume arurumirwo rucio arurumirwo muthenya ucio arire fiu yes ni akorera no ondo ucio ni uguthira with time. Okay, yes haya sawa atiriri he mundu Kim Kumaye bwaraga we niyo no wonera thuri ate tutigethe attention ya mwana toga mutikarwire tondu attention ya nyina no nginya iri korwo iri nyinga ingi tondu mwana uyu makoragwo na nyina kuma ohari akimenyire ni wa wiki 3 riu ri ungiuka hau kungangana ni ukurirwo Kim ni ukurirwo ciuria ni nyingi tuthie ugitutaragiria maundu maria mwana uyu athia yake akwayaga o ngigeragia guthoma ciuria. Okay, riu twathie stage 3 etagwo initiative versus guilt. Riu mwana uyu ari wa miaka 5 tu miaka 8 ri ni athie cukuru ni ajia ku interact na peers ake ni majia guthaka na riu mwana actions iria reka ri ena purpose dareka odofua na no ne ginya thaici ni ara prefer kuruta some things than pleasure no na riu mwana ucio ni amenya ati ni atigirwo homework ni aguthie gwika homework before ajie guthaka ndona uyu ni mwana ura mugiaria nake na ni mwana ugukwira mam diredo so haha ri mwana ni tukwenda kumwariria na encourage nigatha akorwo ari na self initiative odo wako
kwera ate negweko na result yekorwe leo, but at the same time kuri andu makona criticism kana marenda go control mwana na at that age pia mwana akona a lot of energy na mwana ni aggressive kulia shiolia no aciari agi hot they do neko dismiss mwana hihi wauma woka hwaine na mwana ena kiulia mam nyonire no irauga atia ukamudismiss kama ni ukajulia rucio ndirenda kuhuruka ucio mwana first akoigwa ari na guilt akorigo ngai ona nikiguragia kana ginya one your facial expression ya shejia na ni akoigwa ari low na next time ndagakuria akuona ndo nako yes ni arenda gukuria but you'll dismiss kana gakona ginya negative criticism hari mwana na wiororia ciuria nyingi uri munini but at that age ciana cikoragwo na a lot of curiosity ni arenda kumenya horo wa ngari kumenya horo wa TV ni onire mundu agiko na ni arenda energy ginya ya ginya no ende gwika undu tocio but what most parents do ne ko dismiss mwana ukiugaga ni mwana to dismiss aga tutanageria mwana tukaga ni mwana so mwana ucio ne okorwo na guilt ginya ona undu afateire kuria ndagukuria atwaruga na muiko niki yuko na kiuria kikia wana kwa nini unatumia hii na watinda wira unogete ukigiana na andu trafiki-ini wathi wakora ngari cia kwa nyura-ini ikinyite ona kuria kire ucoke ukere urio ni mwana koria obvious ukaigata ugaikiria dirisha no ni gaku na mwana ucio niwe arageria kurumirira mwana ni ageragia gweka uria mundu mugima areka muno he kiuria gioka haha uhoro wa mwana guthuguma uriri ginya ario mugima ndiwe kana thina ucio no ukorwo ukiumana na ki ugima wa mwiri kana thina ucio no ukorwo ukiumana na mwana mukurira wake kimeciria ndiwe mugucokia kiuria kiu wiciria ni akwambiriria no ngwihoka atiriri tu ugima-ini wa mwiriri kaingi okay ni muscles cira develop cia brother yake na imwe no cikore ingicita cirio weak kuma kiambiriria ucio niguo migima mwega wa mwiri no ko mwana uyu ni araheo cai muingi kana fluids nyingi akagwika atia but ni ndrona handu haraingirira haria tondu ngiko ngithire guthuguma haria hega wa ndakarira ri ndirisi nitakuwa tu kana ndagwita utuku ni uranguma kana ukaga gwitika kana ukaga no hanyita ni uguo kiundu reka tutigere bibia although kuri ndwetagwo conditioning no condition mwana uhoro wa guthuguma ukamwira atiri hwaini uri nyuaga fluids ginya 5 na uri nyua ringi rucio ko kuma 5 hati na fluids kana kuma kido 7 hati na fluids na mwiri by the wa mwana no we condition ogimenyera ugo kuma 5 da kunywa fluids age guthuguma agathuguma rucio tagwo muthenya ugitagwo the body will condition itself ukamenya kuma 7 da have fluids na utko the drathuguma gathuguma rucio yes okay na gwiciria no ikorwo iri issue no tuge iyo yagwa twega horo wakwa initiative atikana gaka ni gatuire riu maundu kageririe undu ta wa gugukiria utuko gathie gathugume ukimu dismiss so analigona ndirokira gwika atia akerekereria na niki hakinene hari ungi waturie kamwira ututariirie tondu ni njui mathani ma gututengeria maundu macio mangi maria mwana anyitaga fio ari haria age watwera riu twi mwaka uriko twi mwaka 5 to 8 years yes aya he mundu uroria my daughter is now 5 years started sucking her finger from birth till now while she wants to sleep or when she's hungry how can she stop? Could it be psychological? My daughter is 23 years but very slow in doing things and thinking. How her slow in thinking? No role modogo. Siria kahora. Aroria nake no ukoro they no cio ume. How hakuoga kiarari. Riria watigithirie mwana ucio kuoga kiarari. Nike wa mwiraga kana did you introduce something else? Ne wakaga tori waigiraga nyumba akenda guoka kuoga kana ukamuongithia. Riria wa mutigithirie ri kuri andu mahaka firifiri. Na mwana ucio nyondo niyo yamkonsuraga no uria wa mutigithia ri nyaiguire uru muno so agisharia an alternative. So andu aige
by the way sucking kana kuria ndwara ri cianjirie uria twonirio guti uria twatigithirio nyondo kwaja kuria ndwara I know people nejo ya ndwara maria gasigathira fio niri hatire ni uria twatigithirio aiko mami okaga ndamuona ri ngonga no riria andigithia ri okari ona ndageria kumucuhira akani dismiss uria ungienda gwikaiga ugoka na thwiti kana ugoka na kindu gya kumunya ginya ariganirwo fio ati niongaga no riria oka ni arenda kuongoka mu dismiss agocaria kiara for consolation yes na nikio gegutura hau now by the inakwanga so hard modo gutiga kuria ndwara kana kuonga ginya mugima ekwenda hard work ndio riu nitwamaka wira waku na touga ni tiki tondu ni wirega gutwira uhoro wa kuonga kiara mwana ucio ni attention yaragite ina uma mugutu kana ni aririre waga kumuoya kana undu ungi kiara tondu tungiangika comfort ingi cia maundu mangi angika okay uhoro uyu wa uria turarera mwana no ku affect mwana uyu growth yake uhoro wigie guthie uhoro wigie guikara thi uhoro wigie kwaria tari hari mundu watwira mwana wakwa ena miaka 3 na amekata kabisa kuongea aya hari ungi nake bado wa miaka 3 anajipupulia na amekata kabisa kutumia poti maundu maya ni uria turamaruta aikora hihi wa muigire poti ria mbere akimiss poti yo ukimuguthukira na ukumunengenera ri ginya ni aretigira poti yo kumitumira ringi no muonie kana aiko poti yo yari ya blue ri sheji yarehe ya red hata kuona gike ni kindu kingi kiega ni uria trauma introduce ra maundu tamaya don't be harsh slow no menye uyu ni mwana undu wothe uramwikiranira register akiri-ini ciake so mwike maundu with affection na love no muoni atiriri wahetia ri failure ti mwisho wa maundu maya we thugumira ri ucio tiguo mwisho we thugumira muthi we thugumira ucio ndugethugumira muthenya ucio ngi mundu ndirathikiririe ndiramira ena murerere mweru mwana guthoka amira mam nimegonga kamera pole watu wanagongangwa na wanasikia uchungu leo mwana sina amenire orenda arejiste nikuriruo mundu ni aguthagwo weko uona nikuriruo I found it funny no ndiracoka ndona muciari ucio ni aciretie muno no ni wega kumintroduce ra kumwira ndu tocio no riu nake ri ndagakiguthagwo hindi ciothe kana ndagakitagie hindi ciothe tondu at the same time amenyera ruo ri ni agotwika ona hitia ringi ahurwa kumenya idi amenyeire ruo so na ndathie ndai ahurwo ri I got used to that. Nijue eno tafarira no turaihie na turaihie fio tondu ndrona ginya hari mudora twira nilichapwa na kuku ya bego pole lakini when I was young 3 times and this made me to fear chicken. I'm now 24 and I still fear. What can I do? Systematic desensitization. Yes. Modo oetigirete height. Thie mithako ta banana right kana merry-go round ugathie mothe na rucio mothe ni ukorera ona ndego kinya nuthu ugathie muthenya ucio ginya mwiri ukamya cause it's conditioning of the brain it's how you will teach your brain go condition that odoyo timoru gukweni kingi gwika yes no igukanye by the way ciagwito ndocio gukondo igukanye ritho but wamenyera hiko kumikiria bebe gutha kumihingira guthie kuoya matumbe ni ukumenyera nondo cio ni guguthira ndona nginya ta ciramenya no we no rume no te no no tumena irio turiere serious yoyo no ga kuchiko hutia yes okay ona ni cia twikire condition ni iramenya confidence ya mwana ucio ikinyite ha ateo ni akugutha ndagigwa no kaundu gathaka ka ndamenya ati nginya muciari uyu anoti mwana uyu wake kuri kaundu gatarathie kega gathukanite ri ni hari augo horo wa kuku systematic kwamita systematic desensitization ati mwana uyu ni register ona ndungikatia ni ndakuria kindu ndu ona kabathia kahe
andu aria angi mathina make ambiriria train kahora ni twiriga kwaria horo wigie thimu na thimu ni irehete maundu maingi muno ni njega no iguthukirie mwana ucio tondu uretwo uri haha no WhatsApp kana we social media mam beteto maitata matandatu na nduraigua mwana ucio agathie kana ageka undu ungi undu ucio ni muthenya wa mbere wa keri tagu mwana ucio no amucenjia rucio ndagagwita itago double bit communication giaria nawe ri uria ukondora kana uria ukondora na tone variation uria rajairia ri it should rhyme with the answer ti atidira kwa iria onyitete thimu urera dadi uhoro wa school fees na nyitete thimu na ndira guthikiriria na mwisho gukwira umeambia mama umeambia mama but what you will do wali mwana akoria uhoro school fees kana kiuria ri murore no mwiri atiri deadline ri gutumana fengi ri murerirwa ati umuonie nginya wina interest yo no riria onokorwo nduri na besha muonie wina interest no riria wa muria we uramucokeria urorete TV ni rucio nenda gukwira ndu ndagakwira ni thimu igakurira ati nduri rari habithi uragia mwana aregire kunjira na hii ni akwirire no ndu aiguire na mucoke mwikore nginya bururi ni murenda kuhitukia ati miaka ya mwana ni 60 mugima ikorwe ri 16 mwana ucio tiko gimaragi marire tene mwana ucio ni kuria arona attention ni kuri aria mathomaga nao na kwirago opposite attract kuwaria na tumwana twamuhe attention mwana ucio ona ndagoka mucie riu riugaga mwana wakwa ni kimaramari ni athukirie mitugo ndikunyitite hau na ningwira athuri wenzangu ati kana gaka gakairetu ririkana kuri handu hakinyaga na rinjwi no aritwira ringi ati muiretu uyu ri mwendo wake wa mbere ni ithe na mwendo uyu wake ri oka kubwariria ri ari thimu-ini aguthi guceria endu aku aria matindaga nao ucoke uge mwana wakwa ni athukire the same case mwairetu mwana wa mwanake wa kahina ke mwendo wake wa mbere no ni nyina na tondu nyina mwanake uyu oka endwo ni nyina kana attention ya nyina asika attention ire thimu-ini ri my goodness ndio kana nituririkia muthe faith no he mundu roria terere mtoto wangu ako 10 years unakuta anafanya mambo ya utoto athaka na ciana cia 3 years akili yake haikui nitafanya aje ucio nake ni hahaitana okay mwana shori ena company ya adu ali no njede kwa mwana shori ena company ya adu ali kali yake akorwo ni kwagaraga cia 10 years akorwo ani kwagaraga adu ali kali yake agakorwo tu ni gokorwo ni kore stage amisire kore mathako ma 3 year old amisire na ni mwara akinyira kugo ginya ithako nduonaga timia meragwo marathaka banya maria nini matiathekire banya ya kuigana riria mafutire guthaka banya yo matiaruganirie gwa kuigana riria mafutire kurugania hindi yo mararugania maria gima tondu ni mamisire stage yo na nijue maundu maya makuanite ginya na kiona odo atwira hey some cocks have a serious fight isali baimwe ndogatha kenda ciabethi ndikwire cia moranga sikeria bebe ore haraihu basically ana tugana na kimwe uhoro wigi kurera mwana ukite uguka nginya self esteem na kiu ni kindu riu kionekanaga fio mundu agimara na ni njoyo tutingeingirira muthenya wa umuthi no uhoro wigi ureri ukite ukaingira nginya depression o ino ndagika-ini ino turaririria muno tondu he mundu uragire wiera depressed country for you wothe wakare ni maundu maria turonio ni thirikari na mau mangi ni ma mundu personal riu watukania maku na ma bururi ukahitana makiria rio rigacoka rigakwarira fio atene machi na mbura dio ikana gwi kundu kurete agagwatwa kuhitana maundu-ini mothe no he kiuria ngwendete umuhe advice kamwira tutirihe aroiga mwana wake anyitirwo kia hinya ari 3 years na SMS yo ni ngomithomete no ndagerie kumikinyira ndamiona no ni a withdrawire de expressaga ndaragia ndananjira ni ejiriku no ndaragia ndakoragwo social riu ucio ngiteithika ate ucio kwenda intense therapy
ucio ni mundu akwenda maikare thi na maririo tondu ni kuona undu ucio nduri wa muma tondu rape is a very sensitive thing na rape ikosaga trauma iga cause nduri na worth self-esteem, even the confidence dole nayo. So okoraga oe ginya we mwene ulio hiana hindo hiana wega ukemena. So mundu tosho akwenda athie one therapist na majie kwalia from experience eo na hii maundu mali akoletwo akiona tondu hii to rape kuri maundu magi after akoletwo ageshemania namo tondu of course riria wona uri na low self worth nduyendete the moment most of them nitwona makigira in a series of partners tondu magakorwo agashemania na mundu tondu ina self worth but niona mundu uramu appreciate she falls into that trap akorwo to trap yole he never meant anything, something happens akamutika. So no akorona a pile a series of situations kana maundu makoretwo maki happen but odoria wajeirio ndoyo ni haha ino rape ndahotire ko deal nayo na hii muciari ni aremirwo uria angihota ginya komwaria tonwe maundu mamwe ona mami onani ndingihota kwaria nake kwe matathi kore mihake tukagira so mwana ucio hihi ginya akaga mundu akwariria uria araigua mundu mari areciria uria aiguaga ari na giko kuma incident yo ya happened ari munini ninjui ni twagutengeria muno na ninjui ni tugwetha mahinda mangi uthie na mbere na gututariria uria tukurera mwana uyu tomirire tu mwana agimare ugima na hakiri ni turenda kumenya agukura kimeciria ahana atia he mundu atwira I'm enjoying the show ni Irio my husband is mostly on the phone akiwa na mtoto anamshika just a few minutes and anaanza kulia araiga saa hii anamshika just a few minutes anaanza kulia could it be due to poor attention? Yes, the child ni attention yarenda nejo aigine mata uko niki mwana ucio arekogo ekaga na reke tutirihire hau nitugugwitoro ringi nejo he maundu tana tariria nitukwenda kukinya hau ha mwana ucio ko build self esteem akorwo eno urume wa kwikira maundu urume wa gwiciria gweka maundu we mwene macio mothe ni njwene tukahinyia ndio yes tutikirio haha turi haha ni twaria ina faith no ageithio mami na ngeidia muno na viti na blessing na jeri na mwana wake. Thank you so much. Nitago Helen Muthoni tafarani urigitani mukaru reke twamukira mohoro ma Njata TV utheri wa ruriri.